Kanitha mwathani agocwo. Ngeto Anne Wanjiru ndi muhonoku na nienda Jesu. Ni sorry muno tondu ndiramenya kira kirathi na mbere. Tuge na praise team makirora ai sawa Shagai Galokene Meshiria Mako Memade Benoviki Wageleira Takubagai Osiretawe Gogo Shagai Galokenete Meshiria Mako Memaderu Tondo Wiki Wagereira Jehovah Ngai Otiretawe Weno we wiki Wagereira Weno we wiki Koina merera Weno we wiki Wane waita Weno balaya Wana kumosha Weno we wiki Wane waita Dakwa balaya Nada kumosha Weno we wiki Wagereire Weno we wiki Koina merera Weno we wiki Wane waita Dakwa balaya Nada kumosha Nokyo baigolo na indo ciothe tuonaga na maitho ukire mundu uhoti wothe ya uge wothe akugocage wombire thino nokyo baigolo na indo ciothe tuonaga na maitho ukire mundu uhoti wothe ya uge wothe akugocage eni wena we wiki wagereire wena we wiki koina merera wena we wiki monene waita dakwa balanya na dakugosha eni wena we wiki wagereire wena we wiki koina merera wena we wiki monene waita dakwa balanya na dakugosha Rurimi rwakwa ruriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ wa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba naguo rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku tondũ we wiki wa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba eni we nowe wiki wagereire we nowe wiki kũinamĩrĩra we nowe wiki monene waita dakwa balanya na dakugosha eni we nowe wiki wagereire we nowe
nĩ Ngai. Nĩ wega mũno. Rĩu nĩtũkũigua praise team magĩtũinĩra. Macoke matongorie na masquare. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Ahadi zake ni za milele, akiahidi atatenda. Roho yangu, nafsi yangu, tumainie Bwana. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Ahadi zake ni za milele, akiahidi atatenda. Roho yangu, nafsi yangu, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema. Aliahidi atatenda, tumainie Bwana. kama mvua ishukavyo Toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema. Aliahidi atatenda, tumainie Bwana. mawazo yake siyo yetu, Njia zake si kama zetu, mbingu zilivyo juu ya nchi, mawazo yake ni makuu. Ataagiza fadhili zake, wimbo wake kwangu usiku. Sifadhaike, usiname, tumainie Bwana. Mawazo yake siyo yetu, njia zake si kama zetu, mbingu zilivyo juu ya nchi, mawazo yake ni makuu. Ataagiza fadhili zake, wimbo wake kwangu usiku. Sifadhaike, usiname, tumainie Bwana. kama mvua ishukavyo Toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema. Aliahidi atatenda, tumainie Bwana. kama mvua ishukavyo Toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema. Aliahidi
atatenda, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Haleluya. Kanisa tusimame. Tusimame tumsifu Bwana. Haleluya. Mjulie mwenzako hali. Nasema mjulie mwenzako hali. Mjulie mwenzako hali. Usikae tu kusio na baridi tu, mjulie hali. Wawili, watatu, wanne, wajulie hali, ni vizuri. Ngayure mwega, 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 enda kwambararia ngayure mwega, ngayure mwega, ngayure mwega, enda gotogeria ngayure mwega, ngayure mwega, ngayure mwega, enda gotogeria ngayure mwega, ngayure mwega, ngayure mwega, ngayure mwega, ngayure mwega, ngayure mwega,
cokia ngatho Nĩ wega Mwathani, ngakwĩra nĩ wega nĩ wega Mwathani, nĩ wega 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 mũno nĩ wega Mwathani, nĩ wega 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 mũno nĩ wega Mwathani, gũtirĩ ũngĩ tawe nĩ wega Mwathani, wabanĩra kwambararia nĩ wega Mwathani, ngakwĩra nĩ wega nĩ wega Mwathani, ũine ũndathimĩte nĩ wega Mwathani, nĩ wega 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 mũno nĩ wega Mwathani, wega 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 mũno nĩ wega Mwathani, nĩ wega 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 mũno nĩ wega Mwathani. 1 2 3 4 Jesus. clap for Jesus. Wow. Tuthitolo wega. Tuinire Ngai nitwihurire iruhi. Ona andu acio angĩ othe mũndũ wothe wa present haha nginya kwaya nĩ maina wega mũno na praise team ona macini ciarehe thĩna nginya Ann nĩ atuinĩra wega tũmahũrĩre othe rũhĩ rwega. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũnyitwo ũgeni na kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa twĩnamo by Elder Macharia. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Mũtiraiguĩka. Amen. Gĩtagwo Elder Macharia wa Gĩcũhĩ na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa rũcinĩ rũrũ rwega. Ina gĩkeno kũmũrehera maũndũ marĩa tũramenyithio mũthenya wa ũmũthĩ na kũmũnyita ũgeni inyuothe. We wĩtĩkĩrire gũka, we ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Mwathani, wĩ wa bata. Amen. Angĩkorwo nĩ wĩendete na nĩ wĩtĩte piũ, wĩhũrĩre rũhĩ. Thank you. Mũigue mũrĩ anyite ũgeni mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya baba witũ, tũigue ũrĩa kwenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwenda kũnyita ũgeni arĩa othe mangĩkorwo matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo rĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na rĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũthoma na ithuĩ, no twende gũkũmenya, tũkũgeithie, tũgũkaribishe na njĩra ya mwanya. Ũngĩkorwo nĩ rĩaku rĩa mbere, no ngũrie na gĩtĩo rũgame harĩa ũrĩ nĩgetha tũkũgeithie. Twĩna mũthuri ũmwe harĩa thutha na mwingine. Tũmũhũrĩre rũhĩ mũno. Thengio nĩ ũndũ wa gũcagũra gũkũ, gũka tũthome hamwe. Nĩtwendete ageni na nĩtwagũkaribisha na njĩra ya mwanya atĩ ũkage gũthoma hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũrĩ gũkũ. Angĩkorwo ũkĩte o gũcera, twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani o kũrĩa ũthomaga. No rĩrĩa rĩngĩ ũgacera taũni ĩno, ũke tũthome hamwe. Amen. Tumpigie makofi tafadhali. Nĩngwenda o rĩngĩ kũnyita ũgeni arĩa marathoma hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra mtandao itũ. Nĩtũĩ nĩ aingĩ o kũrĩa marĩ, tũmanyite ũgeni na tũmahũrĩre rũhĩ tafadhali. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũcagũra gũthoma hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra mtandao, nĩtũmwendete. Nĩngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo mũhunjia kana Elder Peterson Gacerũ, no ũmwe witũ na nĩwe evangelist wa parish ĩno. Karibu sana Elder. Tumpigie makofi. Asanti sana. Mwathani nĩagũtũmĩte na twĩharĩrĩirie kũigua ũrĩa akũhete ndũmĩrĩri. Nĩngwenda kũnyita ũgeni group on duty arĩa matũtungatĩra ũmũthĩ nĩ Christian Education. Tũmahũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwao gũka nĩgetha matungate Mwathani. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ wa Sunday tũgatungatwo nĩ all church elders. Koguo elders meharĩrie, nĩ ithuĩ tũgakorwo tũrĩ wĩra mũthenya wa Sunday. District fellowships cihana ta ũũ. Mũthenya wa wetatũ Shalom District magacemania kũrĩa kwao Shalom Grounds thaa 11. District ya Neema magacemania kwa Elizabeth Maina kũrĩa Jamaica thaa 11. Mũthenya wa wena District ya Macedonia magacemania kwa Mr. and Mrs. Paul Kaguru kũrĩa Karĩndũndũ kwambĩrĩria thaa 10. Nayo District ya Emmanuel o mũthenya ũcio wa kana magacemania kwa Purity Kambura ũrĩa ikaraga kũrĩa Jambo wahĩtũka junction ya gũthiĩ Kĩrũgũya hakuhĩ na Breaking Car Wash.
Muthenya wa Friday naguo district ya Ebenezer magathoma kwa Mr and Mrs Samuel wa Ng'ombe Githui uria uikaraga kuria Mathaithi kwanjiriria thaa 11. District ya Otugi muthenya wa Friday magacemania kwa Mr and Mrs Samuel Mirori uria uikaine ta Samima kuria Muthua kwambiriria thaa 11. Jerusalem na Jordan magakorwo guku kanitha-ini muthenya ucio wa Friday o kuria macemanagia. Nayo district ya Baraka magacemania kwa Mr and Mrs Kimondo kuria Gĩa Kairũ kwambiriria thaa 11. Peniel na inyuĩ mugathie kwa Roslyn Muthanji uria wikaraga Pakoni kwambiriria thaa 11. Shunem magakorwo guku kanitha-ini. Na Tumaini magathie mucii kwa Jennifer Mwai aikaraga Mathaithi na makambiriria thaa 11 tigetie quarter. Na members ni marorio magacemania haria Mathai supermarket thaa 10:30 nigetha mahote gutwarana mari hamwe. Thaa 10:30 nirio magacemania. District ya Bethlehem magacemania mucii kwa Grace wa Moyo aikaraga Gĩa Kairũ hakuhi na police station. Manirira macio mangi session ya AA group ni gakorwo kuo muthenya wa keri mweri 28 kuria youth hall kwambiriria thaa 11 itigetie quarter. Twina kimenyithia gia kuma Nyeri North Technical College marauga ati cukuru wa Nyeri North ni uretira aciari na arutwo aria marekire kigerio gia KCSE githomo gitari marihi gia gutariria uria ruhonge rwa kuoya arutwo a university na college nuria ruikaine ta KUPS rukuruta wira mwaka uyu o undu umwe na murihire mweru wa university niguo kugiririria arutwo kwiyandikithia school fees nyingi gukira uhoti wa aciari ao. Oho arutwo ni magataririo maundu megie kothi cia ihinda inini iria mangikorwo magithomera kuu college iyo o makiharagiriria guthie university mweri-ini wa kenda. Githomo giki gikahanika muthenya wa mweri 1 wa keri cukuru-ini ucio wa Nyeri North na niguo koragwo haria Karatina Town New Post Bank Building kwambiriria thaa 2 rucini. Arutwo na aciari muramenyithio horo ucio. Athuri othe ni maranirirwo makamenyithia ati nigakona men prayer breakfast muthenya wa mweri 8 mweri wa February turathie kwambiriria thinacara na nuthu o ta uria uri mutugo witu. Ikundi ici nĩ irorio icemanie thutha wa service. Ambere ni arĩa othe marutaga wĩra, aruti a wĩra kana gũthomithia thĩinĩ wa institution citũ kuma ECD, arĩa mathomithagia kana marutaga wĩra primary, junior school, high school, TVET colleges na university ni marorio macemanie after service na haha nja. Nao arumiriri kana arutwo a Women's Guild ni mararirikania ati umuthi kuri na training session thutha githomo giki kuria Guild Hall. District ya Emmanuel inyuothe ni muraririkania ati ni muracemania umuthi kuria Youth Hall twarikia service ino. Nayo district ya Shunem makaririkanio ati makorio macemanie after service haria bus park iri. Twina gucokia ngatho kana appreciation note kuma kuri family ya Rose Njeri Muita maracokia ngatho ni uria turamanyitire ta kanitha o hamwe na arata ihinda riria marari na ihinda iritu. Maracokia ngatho ni kuhitukira ni undu wa mahoya manyu na uteithio wanyu na indo cianyu na kumateithiriria kuhuthirwo ni murigo uria marari naguo ihinda riu iritu ria gutigwo ni mami wao, na ni matumanite na appreciation envelope ya shilingi 2,000. Makofi kwa hiyo familia. Yanirira ria gikuo nturamenyithio na kiehati mutumia ogwitwo Margaret Mombi na niwe mother in law wa Gladys Nyamu kuma Shunem district ni ahurukite, na tukamenyithia ati mathiko magakorwo muthenya wa mweri 29 uyu wa Januari o kuria mucii kwao Irori. Na kuogwo andu a Shunem ni marorio macemanie umuthi kwa Gladys thaa 10 ni undu wa mahoya na gucakaya hamwe nake aikaraga kuria Double K building
ĩrĩa ĩrĩ thutha wa Uchumi Medical Clinic. Angĩrĩkia nĩ mũkũmenyithia atĩ mũthenya wa Sunday no yũkĩte nĩ gũgakorwo na irio cia mwathani kana gĩathĩ, Holy Communion service citũ cierĩ, na andũ makĩharĩrie na full members othe. Mũndũ ũngĩkorwo nĩ full member na arĩ na mwana arenda kũbatithio thĩinĩ wa CBC rĩ, kũrĩ na ikĩro cigana kana ikĩro irĩkũ thĩinĩ wa CBC, tondũ ĩyo nĩyo mfumo ũrĩa ũrĩ kuo wa gĩthomo, tondũ mfumo ũrĩa ũrarĩ kuo wa 844 thaa ici ũrathiĩ ũthirĩte kana ũrathiĩ weherete, na ta rĩu thĩinĩ wa the primary school already nĩ weherete, rĩu tũrĩ full rĩu ũrĩ full CBC, tondũ wambagĩrĩria the primary level, na primary level kwĩna ikĩro cigana. Kũrĩ na the pre-primary level, ĩyo nĩ PP1 nginya PP2, kiu nĩkĩo gĩkĩro kĩa mbere, mĩaka 2 years. Koguo ndauga PP1 ũcio nĩ mwaka wa mbere, PP2 nĩ mwaka wa kerĩ. Tũrĩ hamwe? Haya, tukauma hau tũrĩ o primary tugathiĩ gĩkĩro kĩngĩ gĩtagwo lower primary, na lower primary kona grade 1 nginya grade 3, na marĩkia hau nĩ mekaga kĩgeranio, marĩ grade 3 nĩ mekaga kĩgeranio assessment. Thĩinĩ wa CBC tũtirĩ na examinations torĩa twarĩ thĩinĩ wa 844, tũrĩ na the assessments. Koguo mwana agĩkwĩra I'm going to do an assessment, ũkanyita nĩ kĩgeranio no kĩna ngũrani na ũrĩa yekagwo thĩinĩ wa 844. Kĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ upper primary, nayo nĩ kuma grade 4 nginya grade 6, na marĩkia grade 6 mageka kĩgeranio gĩtagwo KPSEA. Gĩtagwo atĩa? KPSEA. KPSEA nĩ KPSEA. KPSEA rĩu nĩ ũndũ ũgĩkĩgweteka wega twauga KCSE na KCPE gĩgagĩtwo KPSEA, na ũhoro ũcio ũgakorwo kĩrĩ mwega mĩaka 3. Koguo tumire mĩaka 2 twathiĩ mĩaka 3 twathiĩ mĩaka ĩngĩ 3, na no ĩringanĩrwo mĩaka 3 na 3 nĩ mĩaka igana? It is 6 years, isn't it? Koguo tũrĩ 26 na tũkinyĩte thĩinĩ wa CBC. Twauma hau tugathiĩ, mwana eka kĩgeranio kĩa KPSEA akahota kũingĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa junior school, na hau kabere-inĩ turaugaga junior secondary school, no rĩu kũringana na ũrĩa gĩthiĩte, thirikari ĩthiĩte yagĩrĩtie gĩthomo gĩkĩ, rĩtwa junior secondary school rĩkahera, gũgakorwo na junior school, gũgakorwo na kĩ? Junior school. Koguo with the time andũ magĩrĩire mathi mamenyerete, tondũ this is the way to go. Andũ mathi mamenyerete marĩtwa macio, primary school, junior school, na arĩkia agathiĩ mĩaka 3 thĩinĩ wa junior school, agathiĩ grade 7, grade 8, grade 9. Na rĩu mwaka ũyũ nĩguo twĩna grade 9 for the first time in the CBC. Tukona gĩthomo nĩ gĩthiĩte oro wega gĩa CBC, tondũ tũkinyĩte na grade 9. Yes, nĩ gũkoretwo na challenges kana rĩngĩ moritũ here and there, no tuge thirikari kana Ministry of Education nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwega mũno, na tugakorwo CBC yanagerio mabũrũri mangĩ na ĩkarema, no Kenya nĩ ikinyũkĩtie makinya manene, na gũgakorwo atĩ CBC rĩu nĩ ikinyĩte nginya grade 9, na tũra hope gũtirĩ ndĩrĩrũgama yumĩte o grade 1 ĩgakinya grade 9 ndĩgĩcoke na thutha. Koguo junior school ĩgathiĩ mĩaka 3. Rĩu tũkinyĩte mĩaka tumire ha? Tumire 2, 6, now 3, isn't it? Na no uge 2, 3, 3, 3. Arĩkia junior school agathiĩ kĩndũ twĩtaga senior school. Before twauga ũhoro wa senior secondary school, but harĩa tũrĩ thaa ici nĩ senior school. Koguo rĩtwa secondary rĩtirĩ ho, ona junior secondary rĩtirĩ ho, atirĩ rĩtwa junior secondary, nĩ junior school. Na arĩkia junior school eka kĩgeranio gĩtagwo KPSEA. Twaririe ũhoro wa KPSEA primary,
Riu tuli Kijisea. Kijisea is K-E-J-S-E-A. Kijisea. Na kiu nikio gigwikwo grade 9 na arikia wika kigenio kiu agakorwo riu ari na mweke wa kuingira thiini wa senior school akaingira miaka 3 na miaka 3 agathie grade 10 to grade 12 akwarikitie senior school. Kwa hiyo twathie miaka igana tuli na 2 6 3 etiguo. Very good. Haya arikia hau akaingira riu tertiary level akaingira colleges na akaingira university miaka 3. Kwa hiyo twathie miaka igana mufumo rucio gakothirite. Kwa hiyo twathie 2 6 3 tuyamwe. Very good. Haya ndigũthie details cia mathomo marĩa marĩ junior school kana marĩa magũkorwo marĩ thĩinĩ wa senior school, no reke tuge tene tũraragia ũhoro wa the subjects ona kana mũfumo ũrĩa ũrarĩ kuo wa 844 kana ũrĩa ũrĩ kuo thaa ici ndũrĩ kũrathira ũrĩa o secondary school ũgathiĩ rĩu ũrathiĩ wide, it is being widened up. Twaragia ũhoro wa subjects, but today nĩ ũkũigua mwana agĩkwĩra ũhoro wa learning area. A learning area. It is not subjects. But we still have subjects. Tondũ kwĩna subject ingĩ ta CRE itiracenjio ititukanĩtio. No iria itukanĩtio ta kĩndũ gĩtagwo pre-technical studies to no ko kĩigua gĩũta kĩu. Agakorwo agĩthoma business nĩ subject ĩmwe, nĩ learning area ĩmwe ĩna business, ĩna computer science na ĩna kũharĩrio thĩinĩ wa bundi ta metalwork, woodwork and all that. Igakorwo ĩgĩtwo learning area. Ĩgetwo atĩa? Learning area. Haya subject ni ta CRE ndicenjetie, Gĩthweri gĩticenjetie, ni subject. English is not changed, it is still subject. Ũhoro ũcio wako kĩrĩ mwega. Koguo that's the difference between the learning area and also a subject. Ngĩrĩkia nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ njũĩ kũrĩa aciari meyũria na ũhoro wĩgiĩ mwana uma junior school kana uma grade 9 ni criteria ĩrĩkũ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩguo mwana ũcio akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa senior school. Na senior school ĩgayanĩtio cukuru ithatũ. Cukuru cigana? Rĩu gũtirĩ na ũhoro wa national, gũtirĩkoragwo ũhoro wa national tũngĩthiĩ kũringana na mĩbango ĩrĩa ĩrĩ kuo. Gũtirĩ national, gũtirĩ county school, extra county. Kũrĩkoragwo na STEM school. Uga STEM. STEM nĩ kuga S science, T ni technology, E ni engineering, M ni mathematics, igetwo STEM school. Koguo mũndũ wothe ũtuĩka ndagĩtarĩ, mũndũ wenda gũtuĩka engineer, andũ acio othe makaingĩra STEM school. Akathiĩ kwĩharĩria gwĩka maũndũ macio. Mũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ cukuru icio ĩngĩ ĩkoragwo ĩrĩ arts and sports school thĩinĩ wa senior school. Tugire not secondary school but senior school. Koguo thĩinĩ wa senior school tũrĩ na rĩu cukuru ĩretwo arts and sports, ũhoro wĩgiĩ nyĩmbo, okorwo mũndũ nĩarenda kũina agathiĩ cukuru ũcio agathomithio music, na horo wa gũthaka the sports, okorwo nĩ athletics, okorwo mũndũ nĩ interested na athletics kana gũteng'era agakorwo rĩu cukuru ũcio agũthiĩ kũringana na talent yake. Na ya gatatũ nĩ social sciences. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka counselor in guidance and counseling, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka lawyers, that is the best school for you. That is now the social science. Koguo thĩinĩ wa senior school gũkorwo na cukuru icio ithatũ, na thirikari nĩ gũkorwo na nĩ njũĩ no nginya ko makĩbangĩte ũhoro ũcio. Ngwenda gũkinyia hau tondũ time is not on our side, no nĩ njũĩ tũtikagĩte gũkorwo nĩ twathoma kaũndũ kegiĩ CBC, na gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩega gĩa CBC. Nake aciari thĩinĩ wa CBC nĩ arutani, tondũ mwana nĩ agũka nĩ aheirwo project. It is upon you mwana ũcio ũmũteithĩrie gwĩka project ĩyo, nĩ tondũ akiuma junior school nĩguo athiĩ senior school nĩ kũrĩroragwo kana NEC kana the Kenya National Examination Council ĩrĩhũthagĩra
indo igiri irihuthagira kindu gitagwo formative assessment. Formative assessment ni igirani ici mekaga cukuru project yakaheo project yageka igacoka ikeingirio thiini wa mutandao wa neki. Icio no iriroragwo tutiagire guciigino tondu irakuwa 40% ya kiria gikarorwo mwana akiingira thiini wa senior school. Formative assessment twi hamwe koguo uhoro ucio wako mwega na kienio kia muico kia gikiretwo KIJSEA yako ikuwa max 60. Koguo ona mwana ari kirathi noti iria ari nacio tondu kaingi ni ukuigwa mundu akiuga ati CBC ti horo wa ndiri na uhoro ucio wa guthoma muno. Reke ngikiuge KIJSEA ni gakorwo no horo ucio wa ati kindu kiria mwana ekite ha kiongo nikio agwikira na akwandika tondu gutikie na ABCD no gapatikanini muno niko kena ABCD ga KIJSEA. Koguo ni kurabatarikana mwana ehariria otoria mwana wa secondary ekaga atia eharagiria thiini wa junior school ari grade 9. Koguo athome ndaigua tene ekirite ki ni auta maguru niki ni kuruta maguru gunia kana ni kuraria mai ki you remember those words that you were using that time. Koguo ndari na time ya guteanga. In fact I expect akorwe hariirie wega niguo akahota gwika wega thiini wa kinyo kiu kia ya KIJSEA. Ndenda gutigira hau na Ngai witu amurathime. Na riu ni ihinda riega ria kuhoera ciana by Elder Maina. Niturugame ikanitha. Bwana asifiwe. Twana nituke haha. Watoto tafadhali, nyinyi ni baraka zetu. You are our blessings. Tunampenda sana na mko very smart. Hii twana niturehwo na haria tafadhali. Very important. Safeguarding ni kugitira na kumenyerera ciana. These are our future na Ngai ni endete twana. Very good. Twana ni twetereire kuma mwana uria tafadhali karibieni huku. Safeguarding ni kumenyerera na kugitira twana. Ngikarora muti uria utemengagwo kaingi, muti ucio ndukuraga na njira njega, ukuraga na mathundo, no uria ukuraga ureretwo wega ni uthiaga uri straight, no ni hagikoragwo na mahinda ma guceha nigetha urungare wega. Eke itumburi uria twitikitie ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe ubi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu, waciarirwo ni muiritu etagwo Mariamu, wagiire ihu ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Ponto Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa ngoma. Muthenya wa gatatu akiriuka, kiuma kuria ku akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Ni akoima kuu oke guku thi acirithia aria me muoyo na aria makuite. Na ningi ni njitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru mugathoriko, naguo iguano wa andu aria atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Ni tuhoe ni undu wa ciana. Twana tuhorere nigetha tuhoe hamwe. Jehova Ngai mwathani witu, oe wombire thi na iguru, oe ui ituri ciothe cia thi, oe utombirwo ni mundu ono tutangihota gutaukirwo wega uria wagiire kuo. Jehova Ngai, ni tugugucokeria ngatho kiroko giki kio muthi giki uturekeire. Jehova Ngai, giki utuheire hinya mwathani, giki ututugire nakio. Jehova Ngai, tuohere mawihia maitu mwathani maria mangigiria. Jehova Ngai, twathengerera hariwe mwathani tuiguo niwe, na nigetho twende mwathani. Mwathani ni tuwe ni uri itha nyingi, ona ni uyuirwo ni utugi muingi, ona ni uikareire giti giaku kia uthingu. Jehova Ngai, twanyiha kigongona-ini giaku Ngai, na nigetha uigue mathaithana maitu, ona nigetha mwathani utuoe oguo turi, utukite turi ahuthu mbere yaku Ngai, na nigetha utwikire hinya mwathani, na nigetha utuiguire tha. Thengio Ngai ni undu wa ciana ici citu mwathani,
giki nĩ kĩrathimo ũtũhete o ũguo wega Mwathani o ũguo tũhũ. Mwathani kĩrathimo kĩega Ngai tũkenagio nĩkĩo. Jehova Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa irathimo ici cia ciana. Ona nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte nĩ wendete ciana. Ona ndũngĩenda o kamwe kore kana kone uru. Mwathani ici ciana ithuĩ no mahoya twatũga kũrĩ we Jehova Ngai. Ati kĩrathimo gĩaku Mwathani kĩmaiganage. Ati ũtugi waku Ngai ũmaiganage Jehova Ngai. Mwathani ririkana o mwana ũrĩ haha ona arĩa angĩ matarĩ gũkũ. Jehova Ngai matarage na ũũgĩ waku Ngai. Mwathani mahehagĩrĩre na ũũgĩ waku Mwathani. Jehova Ngai matugage na ũtugi waku mũingĩ. Mwathani maiguagĩre tha magĩkũra. Jehova Ngai ithuĩ tũrĩ aciari nĩ wendi witũ. Ti Mwathani makũre na mĩthingi mĩega. Mĩthingi ya gũkũmenya ona gũgũtĩĩa. Mĩthingi ya kwenda family ciao. Ona rĩrĩa marĩkinya gũthondeka family ciao Jehova Ngai. Umahe na wendo mwega ona umenyi wega mwega wa gũtĩĩa family ciao. Makĩria Jehova Ngai makĩneneha. Nĩ gũgũkorwo na thũ nyingĩ cia mĩciĩ yao. Thũ cia mawĩtĩkio meru na mageni. Jehova Ngai ithuĩ no ihoya twatega kũrĩ we Mwathani ũmahe ũũgĩ. Makũmenya atĩ kĩrĩa kĩ hakuhĩ nao ta family nĩ kĩndũ kĩega. Na nĩkĩo Jehova Ngai ũmarathime na ũmenyi ũcio na ũtugi ũcio mwega. Na nĩgetha maheage gĩtĩo family ciao. Ona nĩgetha mekage maũndũ mega nĩgetha family ciao ithereme. Mwathani kĩmatuge wega nĩgetha matuĩke athuri na atumia. Marũgamĩte wega thĩinĩ wa nyũmba ciao. Thĩinĩ wa matũũra-inĩ ona thĩinĩ wa mawĩra-inĩ mao. Mwathani arĩa magũtuĩka arĩmi Mwathani mahe ũũgĩ. Umahe ũũgĩ wa gwetha ona wa kuonjorithia. Arĩa magũthura ũũgĩ wa biacara Mwathani ona matuge na maũũgĩ maingĩ. Makuonjorithia thĩinĩ wa biacara. Arĩa gũtuga na ũũgĩ wa science ona maũndũ marĩa mangĩ mega. Marĩa marehagwo ũgarũrũku ona meciria meru. Jehova Ngai matuge na ũũgĩ mwega wa gũteithia no tarĩ wa kwananga. Jehova Ngai twamahoera ũtugi waku. Makĩrio maheo tugi mwega na wĩtĩkio mwega wa gũkũmenya. Na nĩgetha magĩtũũra mĩthingi mĩega yagĩrĩre thĩinĩ wa ngoro ciao. Na nĩgetha Mwathani matikanone ũũru na matikanyarirwo nĩ ũrĩa mũũru. Na nĩgetha Mwathani makinya mao ũkoragwo marũngĩte. Na nĩgetha Jehova Ngai mathiage o njĩra iria Mwathani ũrathimĩte. Mwathani twamahoera matuge ona ũũgĩ mũingĩ. Na ithuĩ tũrĩ aciari no tũrakũbatara Mwathani. Na nĩgetha tũthondeke matũũra mega ona bũrũri mwega mangĩtĩĩra. Jehova Ngai tũteithie ta athuri Jehova Ngai tũkĩrota iroto cia kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ona matũũra-inĩ. Jehova Ngai ona atimia marathime Jehova Ngai ona iroto. Ona ngoro cia kũrehe maũndũ mega ona ma ũtugi thĩinĩ wa family ciao na thĩinĩ wa matũũra mao. Na nĩgetha Mwathani Jehova Ngai irathimo iria tũhete cione handũ ha gũikara. Ona nĩgetha cione nginya ũhoro wa gũtuga ciana ici. Tũhe ũũgĩ mwega wa kũgitĩra ona wa kũmenyerera ciana. Tũhe ũũgĩ mwega wa kũmenya ona wa gũtuga family citũ. Tũhe ũũgĩ mwega wa kũmenya ona wa kũgĩa na ũmĩrĩru tũgĩka maũndũ maitũ. Jehova Ngai nĩ tũbatarĩtio nĩwe Mwathani tũhe ũtugi mũingĩ. Jehova Ngai nĩ tũrabatara ũmĩrĩru ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Na nĩgetha tũgĩka maũndũ Jehova Ngai tũgĩe na gũtaũkwo nĩwe. Mwathani ona nĩ tũkũhoya igũrũ rĩa ciana icio na igũrũ ritũ aciari. Atĩ Jehova Ngai ũtũherere na meciria mega. Na nĩgetha Mwathani tũgĩtua matua maitũ Jehova Ngai makorwo marĩ matua marũngĩrĩru na makũrehe ũgarũrũku. Makĩria matua ma gũgũtĩĩa ona ma gũkwambararia. Matua ma kũrehe nginya maũndũ mega gatagatĩ gaitũ. Matua ma gwĩcirania wega ona kuongerera kĩrĩa kĩ hakuhĩ na ithuĩ kĩrĩa ũtũhete. Makĩria na matua mega ma gũtuga nyũmba yaku na indo iria ũtũhete. Matua mega ma gũkwambararia na gũkũgoca.
matua mega ma gukenio niwe Mwathani, matua mega ma kuona ugaruruku riria Mwathani urehete ugaruruku gatagati-ini gaitu. Jehova Ngai twahoya irathimo icio nyingi thiine wa ciana ici citu, ona thiine wa ithui aciari. Nitui Mwathani ni uratuigua no ri na wendi mwega hari ithui. Turahoya uguo twitikitie ni uratuigua thiine wa Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Nituthiei Sunday school. Asanteni sana. Nau tukuigua tugithomerwo mathoma maitu mere marumaniriire. Ithoma ria mbere ri kuma Ezekiel chapter 36, Ezekiel 36 25 to 31 by Elizabeth, na ria keri ri kuma Ephesians chapter 4 verse 21 to 24 by Jamlik. Kanitha Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Maritwa ni Elizabeth wa Ngui wa Muriithi. Kristo ni mwathi wa ngoro yakwa. Ithomo ria mbere ri kuma Ezekiel 36 kuma kamuhari ga 25 nginya ga 31. Ezekiel 36 kuma kamuhari ga 25 nginya ga 31. Aikoni monete no tuthome. Na ni ngamuminjaminjĩria maĩ matheru muthere ndimutherie mithiire na giko kianyu giothe, ona mutigathinio ni mehia namo manyu na kuhoya. Ona ningi ni ngamuhe ngoro ingi njeru na ndimwikire uhoro ungi mweru thiini wanyu. Na ndimwehererie ngoro iria nyumu ta ihiga emume mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Njoke ndimuhe ngoro ingi njororo ta nyama. Ngamwĩkĩra ũhoro waku thĩinĩ wanyu, ndume mũrũmagĩrĩre irĩra cia watho wakwa, na mũmenyagĩrĩre matuĩro-inĩ makwa ma ciira, mũkĩmekage. Na nĩ mũgatũũra bũrũri ũrĩa ndaheire maithe manyu, na nĩ mũgatuĩka andũ akwa, na niĩ nduĩke Ngai wanyu. Na nĩngamũhonokia ndĩmũrute maũndũ-inĩ manyu mothe marĩa me thaahu, na ngoige kũgĩe ngano, na ndĩmĩingĩhie, na nĩngamũrehithĩria na ndikamũrehithĩria ng'aragu. Ona mo maciaro ma mĩtĩ nĩngamaingĩhithia, na nĩguo umithio wa mĩgũnda ndũme yongerereke mũno, nĩgetha mũtigacoke kũmenererio ndũrĩrĩ-inĩ onarĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũhũtĩte. 31 nĩyo ya last. Na hĩndĩ o ĩyo nĩngacoka kũmũririkana mĩthiĩre-inĩ yanyu mĩũru, ona ciĩko cianyu itagĩrĩire, o nginya mwĩthiĩre inyuĩ ene, mwĩonanie kũrĩ mũthũkĩte nĩ ũndũ wa waganu wanyu, ona andũ a maũndũ manyu ma thaahu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani agocwo rĩngĩ.
niĩ ngũmũthomera ithoma rĩa kerĩ nĩ Jamrick Mwangi, ngahonoka na ngendwo nĩ Jesu. Tũgũthoma Aefeso. Aefeso 4 kwambĩrĩria mũhari wa 21 nginya mũhari wa 24. That is Ephesians 4 verse 21 to 24. Waefeso 4 kutoka 21 mpaka 24. Aikoni muonete na tuthome. Mũngĩkorwo ti itherũ nĩ mũiguĩte mũgambo wake na mũkarutwo ũhoro mwĩthĩ-inĩ wake, o ũhoro wa ma ũrĩa wĩna Jesu, ha ũhoro wa mĩthiĩre yanyu ya mbere rĩ, ĩyaũrei mũndũ ũrĩa wa tene ũrĩa ũthũkĩte nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra merirĩria ma kũhenania, na mwerũhio maroho ona meciria manyu. 24 na nĩyo ya kũrĩkia. Na mwĩhumbe mũndũ ũrĩa mwerũ, o ũrĩa wombirwo ahanaine na Ngai, ena ũthingu na ũtheru ũrĩa umanĩte na ũhoro wa ma. Mwathani arothime ciugo ciake theru. Amen. Nĩ wega tondũ wa gũthomerwo wega ũguo. Rĩu kũharĩria ngoro citũ na gwĩta mũhunjia, tũkũrũgama na rwĩmbo 66 ici njerũ na 55 ici ngũrũ. Kiugo gĩaku Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩte. Twathiũrũrũkĩirio nĩ citũ cia ngoro, nĩrĩo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Rĩrĩa iguũkanio ingĩtũthukathuka, gĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Mĩthitho ya Roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara, ĩrĩa ngĩrehagĩra arĩa ahoreri. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo, no gĩa kũhoreragia arĩa marakua. Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani, ũreke tũgucagio nĩ ibuku rĩaku itheru, ũreke tũgarũragwo nĩ kiugo gĩaku Mwathani, nĩgetha tũikarage kũringana na kwenda gwaku. Twanyiha Mwathani Ngai na tũkahera mehia na mahĩtia mothe tũkwĩhĩirie, marĩa atĩ Mwathani ona tũngĩgũkaĩra ũrona maroro marĩ thĩinĩ witũ, na makagiria hinya waku wonekane thĩinĩ wa mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kũrekerwo nĩwe Ngai, na gwĩtĩkĩrĩka ũthiũ-inĩ waku Jesu, nĩgetha Roho waku mũtheru agie thĩinĩ witũ, atũhotithie kũnyita na gũtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku, nĩgetha gũka gwitũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai gũtigatuĩke o kwa mũtugo, no ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩreka kũgie ngũrani na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Tũtungatĩre nĩ twerekereria harĩwe, ĩtĩkĩra Ngai kũhũthĩra
nigetha nginyanirie uge waku kuri ndungata ciaku na nigetha onao ukimarathima ona nie Mwathani Jesu ndukahitukire thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen. Tuikare thi. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jitagwo Peterson Gaceru na Jesu ni ahonoketie agekira kirigiriro thiini wa ngoro-ini yakwa ngathie na mbere na kumwenda o kumwenda makiria ngogeragia gwiciria njagiriirwo kumugeithia atia ndaririkana njagiriirwo kumugeithia happy new year. Happy new year. Tondu kwaria ma kuma mwaka weruhe ndithomete guku kuma mwaka weruhe tiga ingiririkana hanini riu no anga hindi yo ya mweri imwe na mwaka ugikigaruruka o hindi yo no hindi ino ingi ngoretwo ndija na ngaigua wega ni Ngai kuheana kanya muthenya wa umuthi njuke turathimwo hamwe. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tulio hamwe. Good. Ndumiriri iria Mwathani aheanite thiini wa mwaka uyu thiini wa parish ya Karatina niyo turamiona thiini wa Isaia 43 muraini wa 19 ati Ngai ni arenda gwika undu mweru thiini witu. Ngai ni arenda gwika undu mweru thiini witu. Ira mundu ucio ngi wiharirie Ngai eke undu ungi mweru. Na ni wega ona ugaikara ugithikagiriria ucio ngi kana ni arakwira ndugathikiririe o we okimwira tu nigetha nake akoro ari umwe wa gwikwo undu mweru thiini wa muturire wake. Mwathani arogocwo. Oho tamuria atiriri ni wihaririirie gwikirwo undu ungi mweru ni Ngai. Tamurie ukwenda gwikirwo atia no ria egukwira umenye ni undu araumbura na kanwa gake ucio niguo egwikirwo. Tamurie nginya no cio tararia tamwaririe tafadhali ona cio tararia mwaririe arakiaria arakiaria wonderful no wega uguo na nikio tugaga kiugo ni kugayana tugayanaga. Iyo niyo theme ya parish ya Karatina mwaka uyu no thiini wa kiumia giki turaria ati Ngai ni areka undu mweru thiini wa meciria-ini maitu ona thiini wa maroho-ini maitu. Ngai ageka undu mweru thiini wa meciria maitu ona thiini wa maroho maitu. Uguo ni kuga atiriri ati riria Ngai areka undu mweru thiini wa meciria-ini maitu na thiini wa maroho maitu ni kugarura aragarura na kuria thiini nigetha mwiciririe witu ona mwikire witu wa maundu ona muikarire kana mitugo itu onayo ingitwika ya gucenjia. Ndeteo ungienda wega ri nduthio mithome thiini wa Korintho wa keri muraini gicigo gia 5 muraini wa 17. Riu ri gucenjia meciria maitu ni ta kuga atia. Gucenjia meciria maitu ni gutuma uria tureka tuhote gutwarana na Ngai. Meciria-ini makoro mena uhoro wa ma
macenjanio maundu maria turekaga matari ma ungai na maguoya tondu he hindi mundu akinyaga gwika kana gwetha gwika wega no tondu ndoi kana niguo agiriirwo ni gwika ageka wega nuthu na ageka uru nuthu no wona acenjerio meciria hindi yo ni amenyaga uria Ngai arenda na ageka guo ono ukehererio gwika uria thi iroiga tondu niki ithuĩ nĩ ithuĩ twathaga thĩ ti thĩ ĩtwathaga ndirehoka hau nĩ ndaiguĩka wega na no ngũharia handũ hangĩ ũndũ wa kerĩ twerwo ũhoro wa maroho maitũ naguo ũhoro ũcio wa maroho maitũ kwerũhio nĩ Ngai agatuhuhĩrĩria mĩhũmũ ĩngĩ mĩerũ ya gũtũcenjia ũrĩa twĩkaga kana gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩho he hĩndĩ ĩmwe njũragia andũ kana o mũndũ nĩ etaũkĩtwo wega kana nĩoĩ bata wake gũkorwo eho ũndũ wa mbere wagĩrĩirwo nĩ kũmenya Ngai akũmbire nĩkĩ nĩgetha ũmenye bata waku gũkorwo ũrĩ ho na he hĩndĩ ona ũngĩcemania na mũndũ mũrakaru wĩigue agũikia ciugo onawe wethikĩrĩrie ũguo kaiguaga tarĩ guo itarie mũndũ angĩcemania nawe agwĩte njũng'i ya mũthemba nĩwagĩrĩirwo ririkane atĩ we wombirwo ũrĩ wa magegania I'm fearfully and wonderfully made. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ kiugo kĩu warĩkia gwĩtwo no areka kĩũre kĩage kũingĩra thĩinĩ waku rĩu koguo wamenya bata waku wa kũũmbwo nĩ Ngai ũnyite kaũndũ ka mbere atĩ Ngai akũũmbire nĩgetha mũtũranie nake matuko matarĩ mũthia ũndũ wa kerĩ Ngai akũũmbire nĩgetha ũmwendage na Ngai agakwĩra wega atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kwenda mũndũ kana kĩndũ kũmũkĩra ndwagĩrĩirwo nĩ kwenda kĩndũ kana mũndũ gũkĩra Ngai tondũ Ngai namba yake nĩ namba 1 ũndũ wa gatatũ ũkerwo Ngai akũũmbire nĩgetha ũmũtungatagĩre rĩrĩa ũratungata Ngai no gatungata ũrĩ mwĩhokeku nĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa Ngai akũhete o handũ hothe Ngai agakũririkania wĩhokeku wake nĩguo ũbataranĩtie na wa mũico ũkerwo ũmũtĩage nĩ wega gũtĩa Ngai ririkana tũraria ũhoro wa kwerũhĩrio meciria ona maroho maitũ ũndũ wa gatatũ naguo rĩ nĩ kwerũhĩrio maũndũ maitũ ma tene he
he hindi ungirora muikarire uria uraikara ukona uraikara ni tondu ni kwaritio ona thiini wa Kenya riu iherithia riria turi thiini wario ni undu ni kwaririo ni muthamaki egitiini na agitwira ni tukerira na tukiaga kumuigua riu nikio tukinyite ihinda ria kwirira no ni ndirakena ni undu wa kanitha naguo ni heanite ihinda ria kwirira nigetha tuoherwo ni Ngai na twehererio maundu macio ma tene. He maundu mangi manario ni aria ringi makuire tene, ona kana ni aciari aitu, ona kana ni atongoria aitu, na tugekora maundu-ini macio nimo marathie na mbere na gutuhinyiriria o gutuhinyiriria. No indi turamenyithio ati wona tweruhirio meciria maitu ona maroho maitu ithue ni twauma minyororo-ini ya maundu macio ma tene. Tukaingira guturanagia hamwe na Ngai na gutwaranaga nake tandu mamunyetwo kuma kuri Kristo. Mwathani arogocwo. Andu maciarithanitio na Kristo. Undu wa kana naguo tukamenyithia atiriri kaundu kau gatirahanikika oro uguo, gatirahanikika ati ona kugweta. Aca ni kaundu karathie na mbere na niko tugaga ati getagwo ongoing process. Ni kaundu geguthie na mbere, guthie ona mbere nginya gatwike ga gukinyanira. Undu uyu ri turaria wa kweruhirio meciria maitu na kweruhirio maroho maitu. Ungihota atia guikara ukirutaga wira thiini witu? Na niho turendwo tumenye wega atiriri guikara ukirutaga wira thiini witu no nginya hinya wa Ngai woneke. No nginya hinya wa Ngai urute wira thiini wa mikarire itu, no ti kwirutaniria gwitu. Tondu kwi hindi ona mundu angikira ecirie ati no arute indo ciake nyingi kana no arute wira ta wa guthambia kanitha kana ta wa kwiheana. Maundu macio turerwo maroneka ona guku nja, no maria magaruritwo na kuu thiini no mage kuoneka na maitho ma mwiri, no maitho ma kiroho ni marona. No undu uria wothe urahanikika na kuu thiini ucio niguo ugaruraga na guku nja. Mwathani arogocwo. Reke tumenye vata wa kweruhirio ngoro citu ona meciria maitu. Riria tweruhirio meciria maitu na ngoro citu ri turerwo ati ni tukoragwo twina wiyathi kuma kuri maundu macio ma tene. Haha ni ndirenda njiguike wega. Maundu macio ma tene matituraga matuhinyagiriria. Gutiramakania kwaugirwo atia uria kurabatarania ni kwirira. Aria tukwirira mehia maitu muthenya wa umuthi ati no kugarurwo, tukugarurwo na kuhinyiririka kuu guothe turaikara tuhinyiririkite gutweherere na tuikare turi andu matari na murigo. Undu ucio ngienda guthie kuthoma thiuthome toguo ngukwirite thiini wa 2 Corinthians chapter 5
verse 17 Akorintho wa keri gicigo gia 5 muraini wa 17 namba 2 ririkana turaria bata wa kweruhirio meciria maitu na ngoro citu. Undu wa keri ni kugia na thayo wa meciria, thayo wa meciria, peace of mind. Undu uyu ni wa gutumenyithia mathina maria mokaga riria tutari na thina, I mean tutari na thayo wa meciria, ati nginya mundu ni oraga atari muingate. Mundu mwagani na mura kura oraga aigwa muhu, ona gutari mundu ra muingata kura oraga aigwa muhu. No mumandu no kwihanda o magiriria ta mwana wa gatia. Iheni ukeheri ukagia na thayo wa meciria. Undu uyu ugakwira atiriri ukahota kwerekera ciiraniro-ini cia Ngai, nigetha Ngai we mwene agakurehera utauku mwega wa muikarire. Thii uthome thiini wa Afilipi 4 muraini wa 6 undu wa gatatu urerwo uhoro wa gwitaukwo wega, clarity and purpose. Thiini wa muturire wa mundu he hindi ukoragwo kirigwo gwambiriria ku na ngurikiriria ku. Hindi yo ni gutukanirwo gukoragwo kuri thiini wa meciria. No riria roho wa Ngai ari thiini waku ni umenyaga ukwambiriria ha no gucokerera ha, na haria ukurikiriria undu ucio ukona muma hamwe na Ngai, tondu undu ucio ni uhoro wa ma. Tathi uthome kaundu kau thiini wa Filipi, I mean thiini wa Efeso 2 muraini wa 10. Undu wa kana urerwo uhoro wa kugarurwo muikaranirie kana gucenjerio muikaranirie uria turaikarania thiini wa ngwataniro citu. Tuthiaga kugwatanira nigetha tuonekane, tuthiaga kugwatanira nigetha tumenye kana tumenyane, kana tuthiaga kugwatanira nigetha tuambararie ritwa ria Ngai thiini wa cikaro-ini citu ri micini ri aria turaikarania nao. Turaikarania ni tondu ni twekorire ati korwo no turio tucenjanie ihenya tukiunika tugithie gucenjia. No riu ni undu wa kugarurwo ni turamenya ati muikaranirio ucio Ngai hamwe na ithui, no ria turi ni wendi wa Ngai, ati ona korwo no twende gwicenjia tutingihota tondu ithui uguo twekorire ni Ngai watutuire. Ona thiini wa ciugo iria turahuthira tukahuthira ciugo iri na kuonania kuohanira na wendo muingi kuri andu aria angi. Undu wa kana undu wa gatano turerwo uhoro wa gikeno na kirigiriro. Riu rimwe ni twiyuragia atiriri, niki giturehagira gikeno? Umuthi uyu ona mundu anginengerwo mbeca either kurihwo milioni ta icio irarihanagwo
nigetha andu meke giko uhoro wa mani atire turamenyithio ni cia ihinda inini ono ngithie wigwatire mbeca ihana atia urerwo kiu ni gikeno kia ihinda inini no wona twagarurirwo twikiragwo gikeno kia nginya tene na tene na nikio haha ndirenda guhathoma wega na githungu harerwo from temporary struggles to the eternal hope found in Christ. Uthio thome thiini wa Aroma 15 muraini wa 13 undu wa gatandatu ukerwo uhoro wa kugia na hinya wa gutoria challenges maundu maria matukoraga thiini wa miturire, strength to overcome challenges. Liria waheo hinya wa gutoria wendo makaga tondu ni uramenya hinya wa gutorania umanaga na kuri Ngai. Wathani arogocwo gutira makania uroneka uhana atia no indi ni uramenya mukuruiriri ari itaine na no nginya angikuruirira ukagia na hinya na maundu macio mothe mari meguka njira-ini ndukumaka ni tondu Ngai niwe ugukuhotithia na kuhe uhotani. Tathio thome thiini wa ibuku-ini ria Isaia gicigo kia 40 muraini wa 31 undu wa mugwanjari turarwo horo wa gukura kiroho. Tarora mundu ucio muriganitie nake tamuria atiriri ni wiriragiria gukura kiroho. Kwi hindi mundu angiuga ati ni akurite kiroho no gukura kiroho gutirikaga o uria matuko marathie niguo twagiriirwo guthie na mbere na gukura. Kwi hindi andu mendete o karia tu na Ngai ni arenda twambiririe riu kuria indo nyumu nigetha riu twambiririe kuria indo nyumu ati ni tukuhota gutumika undu-ini ungi uria Ngai atuigiire tondu hindi iyo twakura kiroho tuhotaga gukorwo twi hamwe na Ngai na tukamenyaga na tugataukagirwo ni mugambo wa Jehova Ngai. Ndirenda uringaringe mundu ucio muriganitie nake murie uri okuo ni no wega uikare ukimuringaringaga no ukimwaragiria murie ni atahirwo akorwo ataracunga umwire akorwo ni aracunga mwire arahuke na akorwo ari okuo mwire tuikare turi oritho. Undu wa kanana turerwo atiriri ireto positive influence on others. Andu aria angiri ni matucuthiriirie na riria tureka maundu macio he undu mareruta naguo. Mwikire waku wa maundu he mundu ureruta naguo. Nguririkanaga kaundu ati mahinda ma tene kana mariu no maturaga mahinda ma tene ungiakenirio ni mundu na muno atumia na ni maragia ciana ethaga ritwa ria mundu ucio agatua mwana wake akoni uriganitie na mutumia tamurie okari otuite ri
watuire u agatua kana ni undu wa mundu endete egwicira ni ngugeria gutuiria twana turia turaciarwo tugitagwo Peterson riu ni ngumenya gitumi gia twana tu twitwo guo ona korwo ritwa Peterson ni old version riu ndigeria kuri ngugu wega nigetha menye ria new version rirauma ririku getha ndaigua karetwo guo ngamenya no ritwa Peterson. Undu wa kenda urerwa atiriri alignment with God's will. Hingo ciothe ithuĩ tũgĩka maũndũ tũkoragwo tũgĩcaria wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ, na hĩndĩ ĩrĩa watwarana na wendi wa Ngai nĩ wamũkagĩra kĩrathimo, tondũ ona Jesu atwĩrire tũkĩhoya tukaugaga wendi wa Ngai wĩkĩke. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twerũhĩrio maroho maitũ na meciria maitũ, rĩu tũhotaga kũmenya wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ na tũkawĩka. Ndienda ũrore mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake, no mũgeithie no mũrie atĩrĩrĩ, we nĩ ũtaũkĩirwo wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ harĩ we? Rĩrĩa weka ũguo ũteithagia mũndũ ũcio kwaga kũiywo, agaikara arĩ o njĩra-inĩ. Ũthiĩ ũthome ũndũ ũcio thĩinĩ wa Roma 12 mũraini wa 2. Neyo ngugĩte point ya 8, ũngĩenda ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa Mathayo 5 mũraini wa 16. Ya mwisho, eternal perspectives. Muonere witũ wa maũndũ kana mwĩkĩre wa maũndũ, turerwo ndũngĩcenjio nĩ ũndũ wa maũndũ o maihinda inini. Aca, maũndũ macio magũtũũra nginya tene na tene. Tatiga nyitĩke wega atĩ maũndũ marĩa ndĩreka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũndũ ũcio ũngĩgecokera mĩaka ta 10 kana 20 ĩgũka rĩ, atĩ nĩ ngaigua kwĩra Ngai arogocwo nĩ ũndũ ũcio ndiawĩkire o wa ihinda rĩu, nĩ wa nginya tene na tene. Koguo rĩrĩa Ngai atũhotithia gwĩka maũndũ matarĩ o maihinda rĩu inini, tondũ he hĩndĩ ũngĩka nĩgetha ũheo ngumo nĩ andũ, he ũndũ ũngĩka nĩgetha wonwo. Nĩguo ngũririkanaga harĩ vasi ĩno, na nĩ gwacenjirie tene kanitha-inĩ. He hĩndĩ gwokire iratũ ciarĩ na tũcuma na gũkũ thutha, na tondũ nĩcio ciarĩ na version, rĩu mũndũ okaga arĩ mũcerere nĩgetha akĩingĩra kanitha-inĩ, gagoka gakĩgambaga kongo nĩgetha amenyeke we ena kĩratũ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa version. Naguo kanitha tũgakĩrutaga wĩra wa kwamba gũtigithia ũrĩa tũgwĩkaga nĩgetha tũkĩone kongo ĩyo ĩraingĩra kanitha. No tondũ kongo ici ciarĩ cia ihinda o inini, rĩu nĩ ciathirire. Ndĩrenda ũrore mũndũ na ũhoro ũcio wa kongo ona rĩndĩ cia theri, ona korwo nĩ wakoragwo na rĩndĩ mũno, ona ithuĩ arũme nĩ twatumagĩrĩra tũcuma na haha thutha. Rĩu ũgĩũka ona ũgakĩiguĩka nĩ hĩndĩ ũrakĩingĩra kanitha. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre, we nĩ njũĩ ndũhana ũguo. Rĩu thĩinĩ wa maandĩko marĩa twathoma
thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli. Ũyũ nĩ ũrathi, is a prophecy, na nĩ Ngai waheanire ũrathi ũyũ. Ndaheanire atĩ ũgathomwo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli, athomire nĩgetha ũthomwo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Karatina, atĩ nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩ gũthingata kiugo gĩake, atĩ kĩngĩtuĩka gĩa kũhandĩkĩka thĩinĩ witũ. Na nĩ ngũthoma thĩinĩ wa verse ĩyo 25, verse ĩyo 25 ĩkauga atĩrĩrĩ, na nĩnga na ndĩmwehererie ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga ĩmume mĩĩrĩ-inĩ yanyu, njoke ndĩmũhe ngoro ĩngĩ njororo ta nyama. Mwathani arogocwo. Ngoro ĩkũhota kũigua na gwathĩkĩra kiugo kĩa Jehova. Tondũ nĩkĩ? No ũkorwo ihinda rĩu rĩhĩtũkĩte nĩ tũcemanĩtie na morutani mathũku. Na haha mũnjigue wega, nĩ tũcemanĩtie na morutani mathũku. Tũkarutwo nĩ amwe marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, kana tũkarutwo nĩ amwe marĩ nja. No na ithuĩ tũkona morutani macio ta mega, tũkeherera ũndũire witũ ithuĩ ta Kristiano. Hĩndĩ ĩyo na ithuĩ twarũmĩrĩra morutani macio, magatũimithia kĩrathimo kĩrĩa Ngai atwathĩrĩire. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũrerwo tũtigane na morutani macio, nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na gwathĩrĩra kĩrathimo thĩinĩ witũ. Mĩikarĩre itũ ĩtuĩke ya gũcenjia na ĩtuĩke ya kwagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Tũrũgamei na igũrũ. Ndĩrenda wambe woe ndagĩka cigana ũna. Amba warĩrie ngoro yaku, nĩgetha ũmĩre ĩtĩkĩre kwerũhio nĩ Ngai. Arĩria roho waku nĩgetha wĩtĩkĩre gũcenjio nĩ Ngai, nĩgetha Ngai agwĩkĩre roho mwerũ. No ũkorwo nĩ tũrarĩ na roho wa ũremi, Ngai atwehererie roho ũcio wa ũremi, atwĩkĩre wathĩki thĩinĩ witũ, nĩgetha tũmwathĩkĩre ithuĩ na indo citũ. Kĩrathimo kĩu eharĩrĩirie gũtũhe thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũyũ, atĩ ithuĩ tũtigatuĩke a kũrũgwo nĩcio, ithuĩ tũtuĩke a gũciĩgwatĩra hamwe na bamĩrĩ citũ, ona mawĩra-inĩ maitũ, ona ũtungata witũ, tũhote kuona Ngai hamwe na ithuĩ. Tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo, tũrĩrutaga mawĩra mena mĩnoga mĩingĩ na tũkaga umithio, tũgatigĩrĩrwo o kũrĩra na kũgirĩka. No hĩndĩ tweka ũguo, tũkamenyithio ũguo Ngai oigĩte atĩ ũrathi ũcio ũkũhinga harĩ ithuĩ. Rekei tũhoe. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarĩria. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ nĩ ũrenda gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ witũ. Ciĩranĩro ici wĩranĩire nĩ citũ. Ũrenda gũcenjia meciria maitũ,
urenda gucenjia ngoro citu ati nigetha Mwathani tugie na ngoro njororo iria iri gwathikagira, iria iri gwitigiraga, iria iri gutuaga ariwe umwihoko witu Mwathani. Uka Jesu nitubatairio niwe, twahoya ututungatire na njira ya magegania Ngai, nigetha tutige maundu ma tene maria Mwathani matuturagia minyororo-ini, maria Mwathani matuturagia na kunyalarika kunene, no indi riu twigwatire maundu meru maria marikaraga magocithitie ritwa riaku. Tuteithie Mwathani, nitwerekereria hariwe, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Ngai amurathime. Nĩ wega tondu wa kiugo kiu kiega twahunjĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtũthomithĩtio, nĩtũhunjĩirio atĩ hena bata gũcenjerio kana kwerũhĩrio meciria maitũ nĩguo Ngai ahote gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na makĩria thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Nĩ wega mũno mũhunjia, Ngai akũrathime, akuongerere ũgĩ mũingĩ nĩguo ũgakinyĩrĩria andũ a Ngai ndũmĩrĩri na nĩguo makorwo marathimĩtwo. Nĩtũmũhũrĩre irũhĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũrehe indo iria tũreheire Mwathani tũgĩtongorio nĩ Elder Kĩmĩrũ. Tũkũina rwĩmbo iria njerũ 243 gĩa ngoro 196. 243 new, 196 old. Hare Jesu ngwĩheana indo ciakwa ndamũhe, ngũmwĩhoka na ndĩmwende thĩinĩ wa muoyo wakwa. Hare
Bwana Yesu asifiwe. Wewe na gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩrutagĩrwo Jehova tekĩra gũka rĩu tũgwatanĩre. Gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ĩngĩ iheo ingĩ ciothe iheanagwo nyũmba-inĩ ya Ngai. John aya marugamite kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, ona arĩa matigwo maikarĩte thĩ na nĩ maruta mĩhothi yao, na arĩa angĩ nĩ marehe iheo iria manyitĩte na njara ciao, imwe irĩ gĩcunjĩ kĩa 10 na iria ingĩ irĩ mĩhothi ĩrĩa wathanĩte iheanagwo gĩikaro-inĩ gĩaku gĩtheru. Na tondũ ithe witũ nĩ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ tũkũgerie na nĩ ũgũtũhingũrĩra irathimo ciaku. You have promised to open the floodgates of heaven. Ithe witũ mwega na mũigua tha ũtũitĩrĩrie irathimo nginya twage gwa kũiga. Ĩtĩkĩra gũgĩtwarĩria ihinda rĩtũ rĩ mbere yaku ona tũkĩinũka, nĩgetha tũthiĩ tũkĩmenyaga ũratwĩra ũguo nĩguo ũgwĩka, nĩgetha tũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi tũkarehe ĩrĩa ĩtarĩ na mũgiro, ĩrĩa ĩna mũtararĩko mwega mbere yaku Ngai. O ta ũrĩa Abel ararutire gĩcunjĩ gĩake arakũnengereria, mũtararĩko wake ũragũkinyĩra nawe ũramũrathima. Gĩtĩkĩre kũrathima ngoro cia andũ aku. Ĩtĩkĩra gũtũtũria Ngai-inĩ na ũtugi-inĩ waku. Ĩtĩkĩra ithe witũ gũtũrathimĩra mĩgũnda itũ kũrĩa ciumĩte mawĩra-inĩ matiganĩte, ingĩ ikoima biacara-inĩ itiganĩte, ingĩ ikoima kũrĩa ciumĩte. Twakũhoya ũciĩtĩkĩre ithe witũ mwega na mũigua tha, nĩgetha irute wĩra waku, igocithie rĩtwa rĩaku, naguo riri waku onekanage mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aya aku, ona arĩa marĩ na kũu nja wa itũũra. Gĩtĩkĩre gũtwarana ithuĩ twainũka cikaro citũ kũrĩa tũrutĩte indo citũ, na ũtũrathime na njĩra ya mwanya, nĩgetha twamenya atĩ ũrenda tũkũgerie, nĩgetha twĩgwatĩre irathimo ciaku. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka tũgoka na indo nyingĩ gũkĩra iria twaruta, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio marĩa twatwĩnyihĩtie kũna. Twĩgũthaitha kĩrathimo gĩaku Ngai kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩtwarane na ithuĩ, na no thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani na Mũhonokia witũ. Wega na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Jesu Mũhonokia ngwĩheana biũ. Nĩ twakinya mũthia wa kiumia gitũ kĩa ũmũthĩ gĩa Gĩkũyũ. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Jackson Ndirango, na makĩria moguo Jesũ nani tũrĩ ndũgũ. Akoretwo arĩ hinya wakwa, mũtongoria mwega, na nĩ ngaigua gũthiĩ na mbere na kũmathia ũthiũ wake, nake akorwo arĩ Ngai wakwa ngamwendithĩria.